Mwiroreri wa Inoro TV ihinda riri ndenda gugutwara kuria mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu kuria tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro niwe Gikunga wa Kariuki nigetha nake akorwo agitucorera mbica igie uria onjoria marauga mwena ucio wa Limuru. Gikunga ngikorwo ni uranjigua mwaro-ni waku. Negatho Mucoki na Wambui umuthi ndi thiini wa kiganda kimwe kindia guku ni Thigio gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kuria kiganda-ini giki andu ethe menyitanite na magakorwo magithondeka indo itiganite. Ici ni mihuko ya gukua indo iria ya kiriu iria yambiriirie kuma maratathi ma naironi mahingwo orondo mwe na neti iria ciikagirwo itunguru nyanya na tuindo tuingi uguo no muthe tukiaria ciegie biashara ti muthuri no njire ritwa riaku na guku ri uthondekaga ki? Amaritwa njitagwo Ngare wa Njogu ni nie CEO wa kiganda giki kia New Dawn na Nuven. Tuthondekaga mihuko ya na Nuven iria yokire thutha wa thirikari ya bururi wa Kenya kugiria maratathi ma naironi kuhuthika thiini wa bururi uyu mwaka wa 2017 tukiambiriria mwaka wa 2018 guthondeka mihuko eno ya na Nuven guku gwitu. Na niki giatumire hihi uguciririo guthondeka indo ici na kwa ihinda riri biashara koretwo hana atia? Kiria kiaguciriirie guthondeka indo ici ni kuona thirikari yahinga naironi yageragia guthondeka environment ya bururi wa Kenya tondu maratathi ma naironi ni mathukagia environment. Ngiona ni wega njethe macini ona nyinyanjie guteithĩrĩria thirikari kuhurana na Nuven. Niki naki urathondeka thiini wa kambuni ino tiga tu na Nuven tutu tiga tu mihuko tutu? Tiga mihuko eno turathondeka kaneti gaka ni karia gaikiragwo itunguru na nyanya na muthenya wa iyo ningi twanjirie guthondeka cable clip ciria cihuthikaga ni mabundi ma thitima makihurira waya ruthingo-ini twaruguririe muthenya wa iyo. Na